very much. Tukenete muno, Your Excellency, o ringi twina gikeno kinene. Na ngwire Your Excellency, politically, mutongoria witu wa siasa thiini wa Mount Kenya, thiini wa Kenya, ni mugathe His Excellency Rigathi Gachagua. Na hatire ngarari. Kana ni atia andu aitu. Ucio niwe mutongoria witu wa siasa, twatinda nake muthenya wa ira kuria Murang'a, muthenya wa muthenya nda twina High Excellency, muthenya wa rucio Your Excellency no njui ni uturugeire kadina. Ni njui turi atongoria anyiri twina senator. Ni tugakorwo tugioka gwaku rucio hwaini nigetha tuikaranie na family yaku. Na niturakenania uhoro ucio, nituraigua rugari ucio na tukaigua for sure ni muratunyita na njira ria yagireire. So tuturanite uguo na niturakena ni wira ucio. Koguo thiko ithatu tukiri na High Excellency na His Excellency. Itu uhoro kiri mwega makiria. Riu koguo gwenda kumwitira our senator nigetha nake atugeithie na nituragikena senator nawe no wikorwo uratutwarithia wi mundu uroneka na wi mundu wa magegania. Ona tukiri twakona senator ungi gukioneka ta uyu. Ni senator wa magegania. Ngai akurathime. Thank you muno Mheshimiwa Kagucia. Her Excellency the Second Lady Pastor Dr. Dorcas Rigathi, athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ gũkũ matongoretio nĩ mũrata wakwa Reverend Ken na moderator, MCAs arĩa marĩ gũkũ, speaker witũ na Kristiano othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge niĩ ndikwaria mĩario mĩingĩ tondũ senator rĩrĩa arũgama thutha wa MCA no arigagwo ũrĩa kuuga, nderanĩra basarĩ, nderanĩra mbathi, nderanĩra kĩ, tondũ gĩtĩ gĩa senator gĩtikĩrĩ indo, wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ wa kũracia kanua gatarĩ ng'ombe. Na nĩkĩo rĩrĩa ndatuĩka nĩ ngwaria thutha ona ngĩigua mĩeri ĩkĩenda kũnyiha, no ngwenda kuoya mweke ũyũ Your Excellency Second Lady ngũcokeria ngatho cia mwanya. Bara ĩno ũrarũa Mama Boys, keep it up. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria ngoro ya mũndũ wothe mũciari. Na tiga nĩ ũndũ ndĩ kanitha-inĩ no rĩ hau Second Lady na ngĩonaga Reverend Ken na moderator haha. Korwo ndiuma kanitha-inĩ nĩ ndingĩoiga andũ acio marendirie ciana citũ njohi moraga ũmwe tũkamakora, no ndikuga ũguo tondũ ndĩ kanitha-inĩ na tondũ ũrĩ haha na tondũ Ngai arĩ igũrũ nĩguo moderator njĩra. No ũguo ndarĩkia kuga niĩ wĩra wakwa nĩ kwarĩrĩria indo ngarehera Deputy Governor haha na Kahiga makaruta wĩra. Mũtĩ wa kerĩ hana ta Vetũrũ ũrĩa mũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ, atĩ rĩrĩa Jesũ atindĩkirwo mũno, Vetũrũ tondũ nĩ akuĩte rũhiũ rwa njũra, oire rũhiũ rwa njũra akĩrenga gũtũ, Jesũ agĩcokia. Niĩ nani ndaigua mũndũ atindĩka Rigathi wa Gachagua mũno, niĩ ndĩrengaga gũtũ acokagie, tondũ wĩra wakwa nĩ kũgitĩra mũthamaki. Ndigũkĩenda kuga ũguo Second Lady arĩ haha tondũ kũrĩ maũndũ mataragio mbere ya kanitha, na thengiũ mũno Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũteithia. What you are doing is not in vain. Kũhanda kĩgongona nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ ndarutirwo maũndũ macio nĩ Ndĩritũ wa Gachagua, ngĩona Rigathi wa Gachagua ũrekaga, na nĩkĩo mũrona ũmũthĩ atĩ mwana wa Mau mwana ũtoĩkaine nĩwe Deputy President wa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ amenyire kũhanda kĩgongona hatĩka-inĩ gĩkamwaragĩrĩria. Na niĩ ndikwenda kuga ũguo tondũ no njuge ũguo hĩtie, no niĩ nĩ njũĩ mwana kuma wanu athiaga tu auma 8 agathiĩ secondary, tũthiĩ oro ũguo tũthiĩte. Na thengiũ mũno Kagucia, ira kũrĩa Murang'a nĩ tũroigire gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ gĩtiĩkagĩrwo ndũrũme igĩrĩ, na ndũrũme ĩrĩa ĩrĩho kahinda gaka ĩtagwo Rigathi wa Gachagua. Kũngũ maitũ no thaka wake. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ ndahota kwaria mũno thũkie, nĩ njũĩ niĩ kĩũra nĩ gĩthũkagio thoni na irũga, no ngwenda kũmwĩra kĩrĩa kĩhandagwo na mahoya mũtũrie na mahoya. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega, na nĩ mũkũririkana rĩrĩa mbathi ĩno ũrĩa twaumĩrwo nĩ Mheshimiwa Ngure, rĩrĩa yaheanirwo akĩnjĩra ũgetigwo gũkũ, ndarora Reverend Ken na atimia ya Ngirũndi na ũrĩa tũrĩ ndũgũ, ngiuga Your Excellency sir, ndagũthaitha ndagũtandũkĩra mĩtige kũndũ kũrĩkũ, ndiagĩũka gũkĩona maciaro ma mĩario yakwa. Thengiũ mũno, Bwana Yesu awabariki. Haya, ũrĩa wa mũthia rĩu nĩ Deputy Governor. Karibu. Asante moderator na Super Senator. Your Excellency Pastor Dorcas Rigathi, the spouse of the Deputy President of this country,
Kanitha, mwena kanitha togetwe moderator, and my friend Ken, na mitaratara yothe kurumirirwo muriega. Ngai ni mwega na iri ciothe ni mwakeigua ungiona nguru igirirwo metha-ini tio igirire niguo. Niyo na ni twene mugathe governor wa county no muri mundu ayu akahiga ni nyui mwatuigirire metha-ini na wabere your excellency ngeithi kuma kuri governor ndimwirira mwirite ndiroka ajira gweithie muno na kanitha nje mumukira ngeithi icio wabere thegio ni guka ndeto icio turi twagite kinya na Ken ati next month no muthenya no akinya no muthi na no agiuka thegio muno ngai twakurathime njoke ngwire harero raru wambiririe ya njohi ona ithio no turaguteithia na mbere nirarikana your excellency kodu datumanite maita meri matatu no ria kana ginoga ngiwana nie gwitwara kodu ramenya kugitwo ethano mitungi umwe 20 no ria ndathia ndakoria mitungi iyo na mutumia ucio ari na banene muno gatitu thutha kunyita mitungi iyo ndamitwara thiini ndathire kinya gatitu na ngehinga bayo your excellency ndahinga athire akihura bodi ya 50 muthenya uyu ungi okire aiga bodi okira kihingura baeria agichenerera kuvuriria ndekirite na ningiuma gwaku hindi ria waina graduation ya ciana icio cia graduate hindi iyo ngiuka ngikora ningi bana hingurirwo ngiingira ho ngigura kuvuri nginyanya ngihinga bayo nagera mutumio ndakwirwo Grace etagwo Grace ndakwirwo ino bae kahingurwo riria gatiga gutuka deputy governor wa county na Nyeri. Your excellency ra ukwirwo muthi uyu bae ne rari nene muno iraiganaga akanitha eno tondu iraikume haki irathakagirwo kila kitu kinyo kuria riu turaria nawe dramerire no machenjirie no matikuhingura riu machenjirie irenderio irio cia ng'ombe riu ndaika eno ungithiga tuone ndukere nene irio cia ng'ombe ni weyo na haro tukurwa na members of county assembly ni ithu tuheanaga license ya njohi na iko mundu akwendia njohi muthemba ucio license your excellency takuona kwoguo haro yo nitunyitanire nawe na tuku make sure haro ni athira njohi icio ni ciathira mundu ni endie njohi ria agirire no ndakenderie ciana cire thumu mutumia ucio ngena nyumba ire akite ndamuririe mutumia uyu ino ni nyumba wakite yendarutaga njohi iyo wakite na besha irio raroga ciana citu ona ciaku itire munya kwa irite joke excellency jokerie mundu gitwo ng'ang'a ngatho muthiri muratakwa muno na ng'ang'a ti besha ari nyingi muno mwamuona ni ngoro aheirwo kuheana tarau ngakuri ndimuhuragira thimu ngamwena ng'ang'a ndathie harambe handu ndukindumire ngiri 20 akanjira kengwira kinaniri niona ithano ndiri oyo akajona ithano ndiri ngamuria ng'ang'a nduri atia akajira ndakwira ndiri nimuratakwa muno kuma tene tweni nake ugenda ngari njega muno ya raithi wone ng'ang'a ugenda ngari ya goro muno ya goro muno ile uiguaga wone ng'ang'a na ukwenderia ngari iyo ni muthuri mwega na ngaithwa kurathime na ngoro ngai akuhete ya kuheana uthie na mbere muthuri uyu tu wa Nyeri mwata gwicira ni wa Nyeri ni wa Kiambu aumete Kiambu awa kumuhe bathi kundu kuriku no igwa ningenera ni raite ngiri imwe iyo ne twaririe nake njira ne kurehe geometrical sets 30,000 oyo iyo ciana kwa uori kai mukiuga andu ari kumarathimwo twirute na mundu toriku tondu njiraga andu utonga ti mbeca ire bengi utonga ti gwaka manyumba maria ma ngorofa haria utonga ti ngari ire uratwara utonga ni ngoro iria uhutitie na andu aria uhutitie no gurarehe indo guku ucio niguo utonga wa mbere no ukona mbeca nyingi muno no nduraraga toro niguo katiguo kwoguo ng'ang'a na family yaku ngaitwa kurathime na thina mbere na kurathima thengio muno ni ngukinyia hau
ndikimwire oguo mukirirwo ritwa ndigutira ngigweta ni mukiri ya mukuru-ini ndirigwetaga na kuria nja no mukuru-ini nditirangiuga njeta gukinanire no ni mukiri agetirwo kinanie ni kunanio na nigenaga ni ritwa riu na ni undu mwega muicoka mukinjoya mukinjigirira metha-ini twina mwarimu mutahi wa kahiga mutahi agituika governor wa county ino na ni ngituika deputy tugiteithurana na muthuri wetagwo Kagucia twarwite haro na mona Kagucia no Ngai akiriu tugiteithurano riu ni deputy governor Kagucia ni MP na turutaga wira as a team. Mbarikiwe sana once again, your excellency. Asante sana, Mungu akubariki. Wow, riu nitwarikia no wega kometi andu aya mbere-ini ya Ngai. Rekei tuhoe. Nitwagukenera Mwathani ni kugia na atongoria aria Mwathani utuhete na magoka igongona-ini riri tugacokia ngatho ni kwiheana kwao